la tuana kuolera. Tumekoro, kigana tumwana viturora waku. Inoros Finest, DJ McGeorge Msafiri. Ahora mishori ngaringete waku. Mukagurumena shati ya tano tena. Nahigura murango agathieta ndege. Musemanio riri mwire kuria oima. Nahorenge wengerete wakairetu. Ukaguna kero pole kwa kazi. Ulirinda gutuma shukane waiti. Mukagwa horathi mukamekia rungu. Nino nyenda darejo ne mundu muge. Neke gitumaga mutamenyore ngitondo ndari kindu. Akamutianeria ate kumenya maisa matire mwene. Nogo kia wikore methagarura nekio na mweno yoge. Nino nyenda darejo ne mundu muge. Neke gitumaga nyenda darejo ne mundu muge. Neke gitumaga mutamenyore ngitondo ndari kindu. Akamutianeria ate kumenya maisa matire mwene. Nogo kia wikore methagarura nekio na mweno yoge. Yegitana ndumo. Nikirondo kiria njeregete kuona ndikariganirwo kuno twatorete andu mumuthigari uthoni maragwa macabeki mokete mameruteire rwimbo keru cikena hau no ndamenyeire silai kaire tugathaka ngaindani manangari yakwa isai na niguo ndiganene no ya gutonya kwahoteka tere ya Bishop Beni wanja isi emukana rĩnjiroka tere ya jamii njamba ya mwea USA. Inoros Finest, DJ McGeorge Msafiri. Keretunga kokoingwa ngeta silai. Kana gari wanda kaya ngare mboga kayo ya njwere. Ngaiwa kogoroka rembo handira gagyo kakenyetie. Gake hoya ruthaga kiwa karenda kwaraneria nani. Mabounce ikerega. Magiana muno ngiuga nyingirire ngiuga getekerio gagiokaga kekeide kaina mereire gakienda gakurira gakitira nikendete rwimbo rwakwa rwahwa kamodina tondo ende yondaria macariaine mundu ngiuriri kaindathi manangari yakwa isai na niguo ndiganene no ya gutonya kwahoteka tere ya Bishop Beni wanja isi emukana rĩnjiroka tere ya jamii njamba ya mwea. Wewe etago Timo Aesta Niendi moya onao wewe Mutumia wako wa nyina wa Esta wewe igakuoya mĩrigo coke kwanyu ikarathe twarĩrĩrio horo ũyũ mũirĩtu ũyũ randomo coke kwanyu mũirĩtu ũyũ randomo coke kwanyu kengwĩre niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ no gũcemania mũirĩtu ũyũ tũcemanirie Thĩka etereire matatũ cia Gatanga anjĩra ona ndanyonete andũ kĩrabu-inĩ kũndũ ndainaga ndaci ndamũcokeria ndirĩ ndamuona ndamũcokeria ndirĩ ndamuona timaeni niye ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona. Shikilia kwa sababu nataka kujua nĩndĩramenya kũrenda gũtũtwara no Ngai ndangĩtĩkĩra ona ũngĩenda leo nĩ kubaya ala gũtũtwara kwa wathũka nĩkĩ ngwenda kũhũra rĩrĩ metawa au taigua rĩrĩ ngwenda kũhũra kamona wache Wisdom Studios unaoginya roho Morini mimi na wewe ni kama stima na maji vule ngoja mimi na wewe leo ni kama mwana kegoni kama unaona dancer twende sasa mtu wa kamera acheze na mimi kama unaweka kwa kamona wache Wisdom Studios
tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Abushigilia. Dimenya gatengana giyana utakoro lesoko. How are you too? Very fine. You look John. very nice. Onani rona mani ke go yaterere. Wegai. Ke ogereire ko. Kereita dani kumenyana na guku. Eh. I mean, kila Friday. Kila Friday. Danda family, why? Kwani hamtaki ni shine? What is your problem by the way? Maybe inaweza kuwa mimi ndo niko na shida. Dakiro nisi isiogiri. Mothe mekira jini. Alafu Nego kanyo makandirio white. By the way white. Togiakora na guku white. Na kega yuako ndari ya gagima. Karibu sana mwiroreri witu mwega muno makiria wa Inoro TV na Inoro FM. Na we oraturora kure gwa view sasa. Karibu tena sana. Thaa yako raja ni thaa ithano ndagika 11 koguo kuhiriria. Mugithi wa muthenya wa umuthe thiini wa Friday ya tariki 8 mweri wa kanana. Yes. 8 Yeni. 2025. Eni. Ara. Tita moja wa masharia. Nani jitago DJ Mark George Msapri. Nani? Nani mwingine we? Mike no ni guy. Do. Tarehesti mana maji na badito. Wone uria kama wone na mundu uria wikirite yero. Sia geti ga sia na yellow dancing style ya yellow. Kujeni bande yetu. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Pipi solo. Chia guy. Pipi solo we. Ina amana kagia. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Cheza. Mimi na wewe ni kama stima na maji. I say tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Maina Tumas. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Tabia zako na zangu haziendani. Napili hasira zako leo sasa zinanitisha. Hasira zako leo sasa zinanitisha. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Bande yangu siwasikii bande yangu. Wewe ni kama stima na maji. Bande tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Mark George, shikilia wacha tusikize. Tanda. Esta beats. DJ Joy Masharia. DJ Joy Masharia. DJ. Mark George. Bueno, ahora estoy idea. Hey, DJ wa Masharia. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. I say tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Facebook to live, they know Inoro FM, kora mwana wa YouTube to live, they know Inoro TV, na reke gwire, ugienda gutwirora wega muno makire ni gutwana kuria mwena wa view sasa. Muthenya wa umuthi, twina wa minyonyo. Au gatwire wa minyonyo iriku. But in the meantime, ndira kwamba gwire kairitu gathaka muno makiria. Kairitu karaina wega muno makiria. Kairitu kena thauti thaka muno makiria. Amigina. Kairitu kega. Getagwo Faith Huria. Twende sana, karibu mama yao. Na ucheze, kuja uchafue stage ni yako, hata siwezi simama hapa tena. Ukisikia utasikia ati hata mimi nikae hapa, uimbie hapa. I am very ready. Okay, Dhanda family.
Yeah, and we are very much okay, buddy. Toe seti. Kenny Wandera mocha nikusikie. Although nimekusikia. Pipi Solo. Tony Wama wa. Na Thunder family. Karibu wasichana wawili, wasichana hapana wasichana mmezoea vibaya sana kushinda mmeendea watu. My boys. Unaona aje? Kwa nini una smile? Ngoja rudi hapa. Kwa nini una smile? Kenneth. Unasikia unaendea mtu au amini? Hewa. Unaendea mtu. Kaza leo unaendea mdenge. Unaendea mtu. Leo ni mdenge na kitu inafurahisha. Guys, utaanguka. Umefurahia huyo unasikia vizuri. Umetaka hadi macho ikakuwa red. Ama unataka kumwendea peke yako kuja hapa. Unataka huyu akuje ama uko sawa? Uko sawa. Peke yako ama mkiwa wawili? Tuko wawili. Acha uone ukirukwa. Mkiwa wawili ama peke yako? Peke yangu. I knew it. Usione moru. Togera ndio utakula kwa macho. Usimama hapa ndio ukule na mimi kwa macho. Enda peke yako. Band pelekeni Buda akuje na dem. Utakula kwa macho. Tukiwa wawili. Bila damu idiria. Baby huria. Pole. Pole. Slowly do. Dogo. Tuko Facebook live. Baby huria kairetu gana kamono. Stage ni yako mama. Karibu baby. Utaendelea hivyo wewe. Takula shida. Karibu baby huria. Tona. Pega mato kubanere dari na tinga na shamarimo. Ndoranda wakunyikine jibuaga ni ojigaine. Sha. Mwendo wako atarengaja. Ndaeta ndoiga. Nemadiga goti. Karibu mama. Eta go baby huria kairetu gathaka muno makeria. Check it out. Hata struggle. Watu wa TikTok ndio huyo mtoto wetu. Kama toboga nera ndari na tinga no shamarimo. Ndoranda wakunyikine jibuaga ni ojigaine. Mwendo wako atarengaja. Ndaeta ndoiga. Nemadiga goti. Facebook live view sasa. Mwana wa YouTube Noro TV MC Youngster karibu sana. Neno Young Nyamuki Nyachui karibu sana. Koi Robert Mwasi wa boy Prince Mike karibu sana. Smart Girl Jen Nyamuki Nyachui Mearata TV Karen Kashira Ebedi Shari Ngoria ndo magetura gwone kimana ndwari penete. Na ne wendo kumaihura nawe wawe irudu na gatoro. Mwendo wako atarengaja. Ndaeta ndoiga. Nemadiga gotiga. Watu wa TikTok ndio huyo mtoto yenu. Ngoria ndo magetura gwone kimana ndwari penete. Imagine. Na ne wendo kumaihura nawe wawe irudu na gatoro. Mwendo wako atarengaja. Ndaeta ndoiga. Nemadiga gotiga. Wakera. Eta kwa Faidi Huria kasichana kadogo. Sha. Leo Wesley umeweza. Kuririkana mwendwa rima morango inegarera. Ngagocothereria ngona nigutukire oi. Kwenyu nekora ya mwendwa nguikatia. Komathayo mwendwa aku tikwenda gwakwa. Komathayo mwendwa aku tikwenda gwakwa. Sha aya. Ndoko mothaitha. Kaire tugaga gatare gakahono. Sha.
ciothe thĩinĩ gĩtukawe kisija kaboto matama ciothe no menye niĩ ndirĩ mwonekie Getagwo kwa ithiuria kairĩtu gathake keki wa kĩrigiti Evanti Garanti kamrenda kuona tena sana Karangendo tunawe kichoki githĩna kĩa ũnyandĩkagĩra marũa makũnjĩra nĩ ũramisi mũno ngagĩciria na kombici gwa kawaida we githĩ kisija ũnyonaga ta kairĩtu kisija kaboto matama ciothe no menye niĩ ndirĩ mwonekie kisija kaboto matama ciothe thĩinĩ gĩtuĩka coga waku Sha Sweetie Suga anakuona tena sana Bishubili anakuona sana Kamwana mkamwaki githĩna kĩa ũnyandĩkagĩra marũa makũnjĩra nĩ ũramisi mũno ngagĩciria na kombici gwa kawaida we githĩ kisija ũnyonaga ta kairĩtu kisija kaboto matama ciothe no menye niĩ ndirĩ mwonekie kisija kaboto matama ciothe thĩinĩ gĩtuĩka coga waku Okerai Mihara tena kuona sana Jessica Mudhoni Mangesh Batizo Kenya githĩna kĩa ũnyandĩkagĩra marũa makũnjĩra nĩ ũramisi mũno ngagĩciria na kombici gwa kawaida we githĩ kisija ũnyonaga ta kairĩtu kisija kaboto matama ciothe no menye niĩ ndirĩ mwonekie kisija kaboto matama ciothe thĩinĩ gĩtuĩka coga waku Leta Danda family Mtoto ndio hiyo yenu Ndio hiyo Baby dance baby Dance baby Check it Walk it on Bwana sana Julia wanda ya karaini kiashira Andugado Chani kuonyesha mwenye atakukuna We Maisha maya kuona mana mwitho wae Ũrĩa ũnyitagaya ng'ong'o gatagatĩ Ũrĩ narĩo kwendete no kũinamĩrĩra agagũthũaĩ ngore kahorera Ũrĩ narĩo kwendete no kũinamĩrĩra agagũthũaĩ ngore kahorera Sweetie thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Bororo nero andũ arĩa mendanĩte Kama huna wako Elekea ukuta Atari arũa rũtaiguanagĩrwo Nogwo mũrĩa ndaiguanagĩrwo Nawe njagũrĩte wakwa ta ndiga Njeterera tũtwarane hamwe Nawe njagũrĩte wakwa ta ndiga Njeterera tũtwarane hamwe Sweetie thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Baby ũroria kwenda gũthũa kwa andũ nĩ maroria Watu wanauliza Ai
Ai. Watu wanaitisha namba, hana simu. Yeye. Shesuti doa nani godoe todo ande wendo gesama baby doa nani godoe todo ande wendo gesama. Danda family, leta kitu. Danda family. Cheza. Baby, fanya hivi. Cha. Leta. Tira como que toda na meida masamo terutana que vive que alega morata tira como via morata tira como via Pepe Zola. Natumia kitu. Sheko iria waneka ogedia getiga wajapia okiuga atendie ndegata na ndoe kanengagia ciana morata tiga kwĩyomithia tondu waku rĩu nĩ mũtagu tondu waku rĩu nĩ mũtagu. Magodera Mikael Jogo na kuona tena sana Charles Manji. Sharon mtoto wa mama Kulemo. MC Chamboa sana wako tukatatoa wando wati. Dr. Kamau Wagara na Itimadi Mwaki. Chona warudhuri. Sansi tuwa magana. Sieko iria waneka ogedio getiga wajapia okiuga atenie ndegata na ndoe kanengagia ciana na morata tiga kwĩyomithia tondu waku rĩu nĩ mũbuthu tondu waku rĩu nĩ mũbuthu. Alex Wanja Mipishori na kuona tena sana Kasharwa Plus. Alima Wodera na kuona tena sana. Wasana wako Juice Grace Gaito. Aizo wa Boston. Yori wa Kimede. Jene wa Chiko wa San City. Morata tiga kwĩyomithia kĩrutana gĩthithi kĩa wega morata tiga kwĩyomithia tondu waku rĩu nĩ mũtagu tondu waku rĩu nĩ mũtagu. Eta kwa baby Huria. Airetu gatha kamuna makiria Dagwa Bull. Sema Dagwa Bull. Unataka aje siri. Sikupatie namba. Bena wa umoja taiga na kuona kanini kiega. Shwa. Cheza mama. Cheza. Akane paruta bo. Kwele. Tuko ndani ya biu sasa. Kotare matu Nyamu koronyore na moni ongezugete Ne alore angora gata ya gekombe Iye mwendo wakwa Mwendo wako iye Wenda dhayo tabodhi kwa nyunega mwendo wa Nyambe dikiria marakara Come on, guitar. Ndakwĩriceraria tuko nĩra tũire tu Ũkayo tũiganetiara tũkĩigania Nĩkĩ gĩkĩũthiaga gwetho tarĩ na kĩo kũiye mwendo wakwa Mwendo wako iye Wenda thayo
thayo tabandie kwanyu nigetha mwendo wa nyambe thikirie marakara ndio araina we aka nĩ kangogoyo we kayo wa mwaka ũrĩkũ aka gaceraga na nyambere koi kotaiguaga ndakwĩra icera rĩa tuko nĩ rĩatũire tu ĩkayo tũiganĩtie raha tũkĩhikania nĩkĩ kĩũthiaga gwetha tarĩ nacio kũiĩ mwendo wakwa mwendo wakũiĩ wenda thayo tabandie kwanyu nĩgetha mwendo wa nyambe thikĩrie marakara ati Faith Kuria ati Faith Huria unaobadu unataka kutu outshine ati unaobadu ati ni show agoza tu twende mama twende mama twende mama twende mama tawa kwa mbeli mwendo karakare tondũ nĩũratuonire twĩna gatũngũ arangorire mburo titũrainũkania arajĩre nĩ araigua guoya tũinũkanie ndirĩ ũndũ na niĩ ndĩramwĩrire ona njoĩwe nĩ mũira wakwa nĩ amuni ũyũ niĩ ndiaragia nongĩ nĩ amuni ũyũ niĩ ndiaragia nongĩ etagwo Faith Huria one kuhuria awa sha ndũkaiga nyau titwaranaga na mbĩa na ndirĩ nyau na kega tũng'otimĩa irio tũrendo icio nĩ nyamũ cia gĩthaka wangarĩ ndirĩ ũndũ ndĩmwĩrĩte ĩyo maitũ mũkami tũtiarĩtie ĩreke njũnĩtĩrie ũyũ wĩtĩkie ĩreke njũnĩtĩrie ũyũ wĩtĩkie munasema si wasomi Mwagi Benson Evanti Karantika Patizo Kenya Caroline Gashira Sibuke Queen Kamwana Kamwagi Mwenyere wa waya Spicy Magina Wahu ndĩrendera muonire mwĩna gatũng'ũ na ndĩramenyire wakwa nĩ waujugũ na mũgatũng'ũ wanyonaga gakwaicere tondũ nĩanyendaga ngĩmũrega ĩbagabaga ciake ndigĩhota ningĩ wendo cio wake tibia ena bagabaga tacia mamasharia ndũkaiga nyau titwaranaga na mbĩa ndatire nyau nake wangarĩti mbĩa ithuĩ tũrendo icio nĩ nyamũ cia gĩthaka wangarĩ ndirĩ ũndũ ndĩmwĩrĩte ĩyo maitũ mũkami tũtiarĩtie ĩreke njũnĩtĩrie ũyũ wĩtĩkie wewe Bianca ni tabaya Zemra kuona sana maposti na kuona tena sana Nyambra doti ya Ricky Wageshi Nicholas wa Mary Wanjireke Levis and Wanjiru, thank you so much twende ati uwapatie namba hana simu hana namba ya simu wakutira gonde basinga mala ndokatira gofiruati homu nekianjokaga tena confidence ndiraya tene kore umbakari woindekia naone gũkũndigacoka woinende kuja gũtũna ndigacoka woindekia naone gũkũndigacoka woinende kuja gũtũna ndigacoka Kabaya sana watu wa Facebook live tutume fire emoji watu wa Facebook live Facebook live cheke wanande wakiari metakoruta fire emoji ndokane nyonaga takore twene ndoriongerwo kwira hĩndĩ ya mbomu na nokio kaigĩte ndagakũrara woimbe
ndekia nawone gukondiga coka thei nindekunya gutu na ndiga coka oi ndekia nawone gukondiga coka thei nindekunya gutu na ndiga coka Caroline kiachina na kuona tena sana huyu simwache Githurai we siwezi mleta Githurai Choma studio Onande wakia imetakorita Dokane nyana na takore kore Onande wakia imetakorita Dokane nyana na takore kore Doriongera kuira ende ya bomu Nano kyote kike daga korara Woyinda kia naone gukondiga soka Woyinde kunya goto na diga soka Woyinde kia naone gukondiga soka Woyinde kunya goto na diga soka Andi wa wanakuona sana Nyambura Kenya Njui Shainzi Wangari Tuwaki Joki Spice Magina Isaiah Chenga Pita Mwai Nyambura Mati Risi Wadi Hansa Wamoyo Rosi Ndekia naone gukondiga soka Woyinde kunya goto na diga soka Woyinde kunya goto na diga soka Cheza mama Hata Getonga haamini Leo Tosh anaona ati rudisha ndani Shageruna kuona tena sana Twende mama Takwendete yani mera kona Nitakwendete ndicho nawe ukamenya Takweraga wenda nyaturaga Rĩrĩa ndĩwiki ndarida gũcũrania Nawe ũkajokeria Ũnjethaga na ndurumeni Ngoro-inĩ yaku ndutina ndũnyonaga Na nĩma nĩ wathire Ngĩona haica ndege kĩũmbũka Na nĩma nĩ wathire Niwathire na kamũthongo Ngĩona haica njoĩ ndege kĩũmbũka Mungu asa Kama baba Noma sana Yatabo baby huria Takwendete yani mera kona Nitakwendete ndicho nawe ukamenya Takweraga wenda nĩaturaga Rĩrĩa ndĩwiki ndarida gũcũrania Nawe ũkajokeria Ũnjethaga na ndurumeni Ngoro-inĩ yaku ndutina ndũnyonaga Na nĩma nĩ wathire na kamũthũngũ Ngĩona haica ndege kĩũmbũka Na nĩma nĩ wathire na kamũthũngũ Ngĩona haica ndege kĩũmbũka Kama baby Kuhuria Takwĩraga tũgacaria ikeno Ũkaimia ngoro nĩtũkaigande Takwĩraga tũgacaria ikeno Ũkaimia ngoro kaigande ndagaraha No niĩ ndakũrora Na maitho makaro ngakuona Ngamenya atĩ ndutiwe mũndũ kũrĩ Na nĩma nĩ wathire na kamũthũngũ Ngĩona haica ndege kĩũmbũka Na nĩma nĩ wathire na kamũthũngũ Ngĩona haica ndege kĩũmbũka Ndio hivyo Choma studio Unataka kujichomea studio Choma studio Na nĩma nĩ wathire na kamũthũngũ Ngĩona haica ndege kĩũmbũka Na nĩma nĩ wathire na kamũthũngũ Ngĩona haica ndege kĩũmbũka Cheza mama cheza Twende sana Waririkana twena wamenyonyo Kindi kionjo Ngoja tu Joy no kore yoreto Joy no kore yoreto
Sugage moto mogima timoana. Moto kererembe. Era sana. Hakuna sana kama Eriki ya makamsa mwiki wa mudhoni. Daniel Midama Elvis Waina ina smart girl nje. Wada baba makoba mkifeidi de mwaki. Rapa namba siwapati. Noda kulago tiga johi. Kajorio tiga johi wakage. Dakwera tiga sara riorimo. Dakwera tiga sara riorimo. Okeiga moda mogima timoana. Okeiga moda mogima timoana. Shamara. Kerera siana siakuenga. Ndokatarara sigotokie. Sugage moda mogima timoana. Sugage moda mogima timoana. Nareria siro kiara mosie. Sianage vyokwegi hata siaoda. Tiga konaga nikurera. Tiga konaga nikurera. Oigire moda mogima timoana. Oigire moda mogima timoana. Kerera ciana ciakuwega. Ndukanarara cigotokie. Sugage moda mogima timoana. Sugage moda mogima timoana. Chuma que dieron ya nu Bulekiura taria ya nu Ntoge fuja wana mishuki Mwire tuomo akero ajikarere Mwire tuomo akero ajikarere Hauna hau getu kanero Figa jegeria derirageria Ite ajega iria derirageria Nanewe siyo niero ajikarere Nanewe siyo niero ajikarere Nawe nabaya siro Ire aheire mane orire Nayorire dagwa na nuri No nabaya siro No nabaya siro Wacha niwaone dakika kidogo nikuletewa minyonyo.
pesa zimeenda wapi? Wagale wa mwalimu salimika sana Dego Bull nasema kirembe shaka watu dikinoje ni watu kwa San City good evening na kuona sana Johnny Shikewa yori wake mende ngidiri kaide tukau sana asante adibira na kuona sana dakika za mwisho tukona bura neto tugeire manene mwendo kwa ingorera nendera igwa mwendo ingorera nigutamerwa mbura koinenero haniwo imigimi mwendo ningorwarera limunio kawa mingi kawa yete sana tukona bura neto tugeirie nandu manene mwendo kwa ingorera nendera igwa mwendo ingorera nigutamerwa mbura koinenero haniwo imigimi mwendo ningorwarera limunio Yeta baby Huria kabaya sana Mo na kuona tena sana Mo aya baby Mo niaje ish Meru baby salimia na Meru tena sana wito mwendwa ni ondo wa wendo ndehitandereria muno na ndiuma tigiti ndae alibuti mwendwa ni aria marenda umwegite gwabara na ndiuma gya kuria wo imigimi ndume no ni teria yareire kibubui we Ano ginyogeruruma dakika 10 ire gwito mwendwa ni ondo wa wendo ndehitandereria muno na ndiuma tigiti ndae alibuti mwendwa ni aria marenda umwegite gwabara na ndiuma gya kuria wo imigimi ndume no ni teria yareire kibubui we Cheza mama, cheza. Pipi solo, cheza. Orende yakwa getene gya kuwesi nakarone ndaetia ndari yonse tondo kumba twadanene thiko nyingi na ndirenda na oru waku kairetu kumba mothe ndagotwa mutumia wambo na ndikwenda ungi nindaimira kiharo kumba mothe ndagotwa mutumia wambo na ndikwenda ungi nindaimira kiharo siro Watu wapenzi Mungu hawaamini. Kimaruga nituthondekete thauti yaku. Mera ni original. Ni kama ndurama, ni kama pindi. Ngoro-inĩ yakwa gĩtĩ-inĩ gĩaku we Siro na karone ndaetia ndari ũnjĩre tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo Siro Getagwa baby Huria. Mwenyere wa waya nakuona tena sana muda tagwa. Gariesta nakuona tena sana. Asante. Kara ini kiachira. Uma mothe. Oi gai. Wa masali ya keoni. Wambere ngwendeire kĩo gĩaku we mĩtugo yaku mĩega ona gĩtĩo hĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikaranie nguonaga yaku hĩndĩ kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra
cheki mama, cheki mama, cheki. Cheza nayo, cheza nayo, cheza nayo. Na wewe wanagio. Mama denda go twamo tumia wake. Tati kwenda ogene ndaimera keharo. Mama denda go twamo tumia wako. Tati kwenda ogene ndaimera keharo. Cheza mama, cheza na kamera, cheza wase uone vile una. Haya, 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 haya. Ega kaniko uruka jere. Tudie mama. Cheza. Age kaidano. Wacha kwa baby uria. Nani kabaya maka ni moto Oganekitira kogwetha gũthĩra mũrango ĩkũĩgira thia ĩtagwo nĩ athoni erĩ nĩniĩ ndokenaga thani ũngaĩra mũtu tondũ ndungithĩtie njuma igĩrĩ nĩ itarĩte kweri ciugo cia maitũ nĩ cia ici nĩ cia hinga atĩ mwarĩ rĩrĩa koimagara nĩ ũkagĩa mũtwe kweri ciugo cia maitũ nĩ cia ici nĩ cia hinga atĩ bĩi rĩrĩa koimagara nĩ ũkagĩa mũtwe nĩ ũkagĩa mũtwe niĩ ndĩ ũgĩte Ngai araisi ũrĩa jithatũ salimika sana rĩrĩa wanderaga maitũ thĩna magũtiarĩ rĩrĩa wanderaga ndirĩ ndaimia mĩũ maitũ ndirĩtĩke wacuku atene niĩ ngũtukithia cume gathira ngĩthũaga ndanĩ kũũta kweri ciugo cia maitũ nĩ cia ici nĩ cia hinga atĩ bĩi rĩrĩa koimagara nĩ ũkagĩa mũtwe kweri ciugo cia maitũ nĩ cia ici nĩ cia hinga atĩ bĩi rĩrĩa koimagara nĩ ũkagĩa mũtwe dakika za mwisho 2-3 rĩrĩa wanderaga maitũ nyũmba tiarĩhaga rĩu njikaraga na tete mũico wa mweri ndirĩ na mbeca na randio ndima nĩwe ũyũ na kuburi mbeca ciaga niĩ ndarenja ndana kweri ciugo cia maitũ nĩ cia ici nĩ cia hinga atĩ bĩi rĩrĩa koimagara nĩ ũkagĩa mũtwe kweri ciugo cia maitũ nĩ cia ici nĩ cia hinga atĩ bĩi rĩrĩa koimagara nĩ ũkagĩa mũtwe MCB Dance na kuona Kennedy Moshiri boda boda gũkũ mwena wa taũni Paula Wajeni nĩ ũkwenda tũine rwĩmbo rwaku no tuonage gũkũ atĩ ta tũinĩra mũcangwe tũkĩrĩkĩrĩre Paula Wajeni tũgũtware studio rĩngĩ wĩina wega dakika 2 tu dakika 2 mama yao ndio hiyo moshakwe yatio kinya ni producer rwĩmbo rwa Paulo tafundithia Paulo rwĩmbo rwake tamufundithie twende Tiganitaiwa macaria ingĩrara ciande wakana nĩwe wajanarire kĩnjĩra mbĩiwe wau kau karĩ gako mwai Carolina na ndegwa gĩthĩnji na rĩu nĩ wagĩkauria ũkaimĩrĩra kũahuria gũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu gũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu
kwayo ni mofudhu. Mr. Chris nakuona tena sana. Chris wa Dubai. Dokiwega kakaine Dubai. Eka mwada yatea. Watu wa Dubai, watu wa Dubai, watu wa Dubai. Ambieni Chris. Wetae matumia mwega na mane wa maturio mwe. Hoya ngai kuharera udanda kia musewa. Iga na mureithi. Mare na karisi. Oko iha ngogoyo. Shosho wale na liritaya na reune wa gethirire. Dogo gudandora tandambe. Orio karigia na musakwe no musakwe ayo ni mofudhu. Dogo gudandora tandambe. Orio karigia na musakwe no musakwe ayo ni mofudhu. Dagekeo peke yake. Elsie Doma nakuona Vijini nakuona Warongai. Dari nakuona. Tiga ni maseso wa maito ingira na siande wakana newe wachandolire akitira fei wa uria kaukarega koa wa ikarolina nanda kwa getheji nare une wage kauria ukaimerera kwa uria Cha kama evero. Dogo gudandora tandambe uria karigia na musakwe no musakwe ayo ni mofudhu. Dogo gudandora tandambe uria karigia na musakwe no musakwe ayo ni mofudhu. 1, 2, 3 kamata. Kuja hapa mama. Kuja hapa mama yao. Newe kaka ni mwaki gai mwathani. How are you, babe? I'm fine, Joey. You good? Yes. Hey. Are you out there? Wega. For the first time. Man. Watu wa, okay, watu wa TikTok. Uko merate? Ni gatho muno. Hii ni gatho. Waambia wasikuwa ni pressure. Mutigacoke kwe muciari pressure. Don't. Andå a TikTok mutigacukanie kuhe pressure by the way. Please. No ine make na muno makiria. Kwanyu ni ku faith. Witu ni Nyeri. Ni twaigua wina umaito twa hena andå inire rwimbo nä rå rä ainire ndaigua ũcio nĩ kandå ya kanuga. Kwanyu nĩ Nyeri kũ? Kieni kũndũ gwĩtagwo Endarasha. Endarasha. Oh, that is very nice. Kwĩna mũini ũngĩ umĩte kũndũ kũu? Nyeri. Endarasha. No Cinarĩ njiguaga. Cinarĩ. Rĩu nĩwamenya ithuĩ rĩu kuma ũmũthĩ Endarasha ithuĩ rĩu tũĩ kwĩna huria na ĩrahuria ta kĩndũ kĩ. Ĩno nĩ njoru. Ĩno ĩrahuria kahuria nginya ithuĩ tũ industry-inĩ. You are singing very, very, very well. Ũkwĩra atĩ macambĩki maku marĩa wendete mũno makĩria? Wa mbere ndĩmacokerie ngatho. Nĩ kũnginyia hau manginyĩtie. No njage maũndũ maingĩ ma kũmera no ndimendete. Nĩ ũkwenda kwaria na Mark George? DJ Mark George. Unaona yararũgamĩte haha ta bouncer. Mark George ũkana ũnjũkĩre na stand iyo ũgĩũka. Wewe. Nĩrĩa ũkenete wacimairwo waigua ndagwetera Faith. Mark George. Ndo naitangwo DJ Mark George. Na Mark George akenirio niwe aguthiite guthikiriria kuria Inoro FM. Mena mundu witagwo Cohi wa Ithafethi. Na andu no marakwirorera kuria mwena wa kundu gugwitwo View sasa. Ona tugwo wika mwena wa Facebook thiini wa Inoro FM. Twakena muno na twacokia ngatho cia mwanya muno makiri. Hena mundu kwenda kugeithia? No ngeithire mamu itu na baba itu na twana twitu. Na macambiki makwa. Mageithi magweteritwa we nawe ni atia? Mamu baba itu niwe itagwo Huria. Mamu itu itagwo Jane. Joy na Biti mugeithike haria muri na Judy. Oh. Yes. Amonyitagwo Jane? Yeah. Riu wiretwo Faith wa Jane na Huria. Koguo ni Faith wa Huria. Yes. Huria ni ageithike muno makiria by the way. Ni akite wira mwega muno makiria. Kuri mwena wa Facebook, TikTok, YouTube witagwo atia? Mwena wa Facebook jitagwo Faith Huria, TikTok jitagwo Faith Huria na YouTube jitagwo Faith Huria. Gothe. Yes. Huria. Huria. Adona Javro ni makini niwe muno makiria. Kumana Javro especially promoter wa Dubai Chris ni yake niwe muno makiria. Aizo Boston ni makini niwe muno makiria. Kila mtu amefurahia amebambika na wewe vibaya tena sana. Inya kule mwena wa Facebook ukomera atia? Tumacokerie ngatho. No kunyiha muno na kumendo nani. Na magufuate. Ndomereri yaku ya mwisho. Nindimwendete inyuothe mwiroreri wa Inoro na macambiki makwa mothe na Ngai amurathime. Twakena muno ndo aguka na nimefurahia tena sana. Riu ndrenda kuhurirwo karumba kidogo. Karumba kau ugirwo ni Kaderia kugirire
igucokio uguo tondu ni ubatie kugiro no cokio uguo na ngai mwe rokora thima no thikundu kunene muno makiria rumba kidogo kujia mtu wako na rumba ngoja rumba maringo kidogo kuja maringo kidogo cheza takuletea twende tu nipatie maiki yangu twende tu see mama see thank you so much kana geriri mo komoda sirive na bebe Ruli tumeletewa na boy to them kwani hakuna mtu anataka wamenyonyo yani yamtaki wamenyonyo buni tani wamenyonyo ama ni jina amtaki hera wamenyonyo cheza rumba waniletewa wamenyonyo Dandas family timu ya nguvu tena sana makorogo mari dancers aitwa thaka muno makiria niletewa wamenyo narekeide mwire kuna mwana wa Facebook tabia igo share it is about adira ko to muru to ni toru aigwa faidi ori ara ina gai nileta yeye mutika une mwana we musinivujie mtoto kuja pole mweke hapa kando hapo basi nake no kireho rokio zungusha ewe kejera hereo nani kejera twende gakenete arabu karaiganira hau gatagate gatironeka eta wamenyonyo tiona ile tu akwa ni ogwo twende sana nyika kalisheni mtu wenu hapo wamenyonyo karibu tena sana ndio hiyo microphone bomoa studio kwa sababu nataka kubomoa sasa hata before uanze sisi ni wako mikono zote tuko na wewe fanya vile utafanya Facebook live kwa maana wa view sasa tuko karibu wamenyonyo we sawa hau noginya digirira riri we comfortable ketabetu onekana hau hega asa au nega asa ndio dalili kahora boha finya ndani finya nimefinya padisha juu okay hiyo director wako hapa namsikia okay rudisha nyuma okay tena director ndani tena karibu wamenyonyo sawa hau yana nataka wewe moindi na wewe ate karibu wamenyonyo twende tena sakazera hereo nani sio wamenyonyo kamwono kanini karibu wamenyonyo Facebook live na Inoro FM wamenyonyo karibu wamenyos watu wa Kano rumba ichio wamenyonyo rumba ichio patere sha ketoni tuyo wikirite nyori beto wikirite nyori takueria ndingo geithie kimenyaga kuria waciarirwo niri buti barekana Nairobi nano nyende uthekia nini ndakunira ritho unyunire tugacemanie thingiraini wanake amba wanyina ngugurire mawana Sha
show nene akikoro ni Saimo Ainoro FM producer urarora show leo ni kubaya tera thieta wabiciere ruiro tera thieta wabiciere ruiro tera kora muthigari arungi tera mwira murembe muthigari nakera njira murembe sinyora we sinyora netuguthie gwitu akurugire cai wa manjani wakahuore na kirungurira amba wanyina ngugurire mana amba wanyina ngugurire mana twende sana ndio tunaanza machangozi wamenyonyo inale kondo kwale na pate na makejera dikana tigengita kama olera ndasia masindano makiona malo ati maiganu niwenga moke tuonane makejera wamenyonya kambo jibunya kanunu agukora zoe amenyonya Loisi ndega na kuona tena sana hata kwa huo hata kwa amenyonyo wale muthenya wa Jumapili kiona niwe handikinyeko kionere kiria kuganago inokanga ana rugano kirambo sikuito angelindora wohe manyanga na ni urengita sothieto kama nengerikeno udo mwana ya girirwanzira Apoli ni waroi na kuona sana Jacob Reis Mosioka Mwikia wa Modoni na kuona tena sana wewe Jejo Jolina asante itetengita ya kwana mokonjo Kosko manyanga na kondi Zoge kinya gisagi kia inoro Twakorire twetereirwo tambathi Twakinya toya kenzera Niwe kawega we wa minyonyo Inomenye tamane wangenia Ikiuma na iria Tagwita Zoe Zoe Ikiuma na iria Tagwita we Tone na atwakinya twakandira muno kwari yetwana katon theri wao akagia tata utiareta tauriro kisi ne moiretu kairia kana ya enagia tanya iganjoro sine yule usiaro wega unisigoro igikara kwa membana kumba ike thingo menyo kama kigiriro thombe ikware mwago sokeino kane taivarilio neiritu bakuga menyonyo kambone toga tinangia gasuti omundo inokia gake Torea kaidhuave Twende sana baba sasa wekelea sasa Sha Dumu Ayende negera niye wamenyonya wajerire ngoka wajuma Wajerire ndoka niye wamenyonya kathenjiro nguku ya nyama Ethenjiro narwe niye wamenyonya tigetira giathi kia njoi witũ anjĩtĩte Njĩra wega wekĩre kwenda gũkwĩra ũndore manyira Njĩra wega wekĩre kwenda gũkwĩra ũndore manyira Ikinya kairo ya indire
na joe vitonia dire mwana leigana le nyondo cia kongo ara le boge vitonia de dire mitawa ngombe kerimone keruke aisha muteke aisha muteke nairatu kerate marigo kagira kakana idano kira awe kare kere kwenda gukira undole manyia kira awe kare kere kwenda gukira undole manyia. Watu wa Facebook tumenipa ya emoji MC Amasa na kuona tena sana Lois Mbeliga sana Kichaki na kuona tena sana ya brado wake akuona tena sana Ines Tanga family Ondole ona igwa uru neithie ni arute maitho ekire mondo wona tware kia kwetu kacokie maitho make kahora muno joe witu buria gikuyu waigire atia tukenete tugacoka tukenete rugendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rugendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka noma sana wekelea kabisa karegane twakinya rokoteni tũgĩthĩnjĩrwo gatego aĩga gĩcamũka rĩmwe itugatigĩrwo marĩu gĩcamũka rĩmwe itugatigĩrwo marĩu gĩtheri kĩa rokoteni kĩarugĩtwo na nduramu nyanyũngũ igĩrĩ cia ũgĩkũyũ itugatigĩtwo marĩu nyũngũ igĩrĩ cia ũgĩkũyũ okera ukiwa hakitanganya unamuto umemondoka wenanashe yote mwana ezoro alialitondoka ukiviza nini sambe wangu iye micheze ya choko ukiona nini sambe wangu ukiona choko ina makido ina makidogo shika magoti baba unatikinyanga kinyonga kweli unatikinyanga kinyonga unatikinyanga kinyonga kweli unatikinyanga kinyonga Fire emoji zikuje choma studio choma unatikinyanga kinyonga tae unatikinyanga kinyonga kweli unatikinyanga kinyonga orera kazaruma orera mame orera tae nataka wamenyonyo kama boy wekelea sana mwasi wa ojai salimia kero sana twende direct Odoni wale kangwale dudu mwanja cia miuni na ngatete ngiri ithatu ina tangire mai Odoni wale kangwale dudu mwanja cia miuni na ngatete ngiri ithatu ina tangire mai Mana shukuru tani itangiria maikuru saku na ng'ombe igĩrĩ cia ngirĩti ĩkaga gũikara ũguo ndina tondũ mũraĩta mĩũni na bacaũni mũtiũĩ atĩa ũndũ atarĩtio ngiri ithatũ ĩna itangiria maĩ ũyũ ũrĩ wetio Ando muleta mehoni
Tondo munaita tenzi na basio ni mutu ate. Tondo munaita tenzi. Tondo munaita tenzi. Tondo munaita tenzi na basio tenzi mutu ate. Wono atane tiongiri datu ina itangiri amae. Tutakusalimia wewe. Tutakusalimia wewe. Tondo munaita tenzi. Na basio tenzi mutu ate. Wono atane tiongiri datu ina itangiri amae. Shomora. Koigoe. Anawakuma na chukurutani itangiria maengorutako ambe yere yagire die kaba wengaro Yadere beka Yadere Eni Sha Ene to okera Ene to okeria Amorasta Ah Bozasa Amukuma twenda na nithiko nyingi na ndire no na ururu akukairetu kuma muthi na gutwa mutumia na ndikwenda ngene ndaimire kuma muthi na gutwa mutumia amuni na ndikwenda ngene ndaimira ki aroshiro gasho bitwini iwa mama gasho ramo gaidia rogamete Amere ndire kio kue Utuwa ya kumega ona geteo Yende mengi nyule utikana nie Kwanagari wakwana kanyala keigua Umamole na uto mutumia Na tikondo ngene naimera kiaro Umamole na uto mutumia Amori na tikondo ngene naimera kiaro Danda family, kujeni, Danda family to dance. Kujeni to dance. Onande mugi ekiore wakwawe. Ondone wa nyandire ngoro egwana. Waheteria na kwiroka igasori. Negore no ituruge na mugi. Umamodi ndahotwe mutumia na ndikwenda ngene ndaimera kiaro umamodi ndahotwe mutumia na ndikwenda ngene ndaimera kiaro alma mke maikina kona sana nyambura doti na kona haya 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 agano na goko agoko duda gotire kene ando kamera nikio tari nataka muona agoko sha sha tole baba etago wamenyonyo na kumekuja Ivano Costa na kona laisi ndaiga joro yang mode wakayone nyambura doti kia mama msona wacha ile mama ale inanyana daleli ni mundu mugi ekeyeto maga munda menira ngeto ndo dalike atamutiganiria etakomenya maisa matire moene okere ekone medagaro leto na moene Inani manangaria kwa isae Nani gondiga nene na yango tanya Koteka tane biso kube Pacha isi ya mukana letira matara ya zame Ijapa ya mwe Inani manangaria kwa isae Nani gondiga nene na yango tanya Koteka tane biso kube Pacha isi ya mukana letira matara ya zame Ale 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 ale
California. Nikiona kaya jere kuona Ikarigana roko na tantole tando ngomugale Oda ni marawa masabeki mokita mamerchire Moka usikana neoni damenyile sirai Chire suga shaka idadi manangari yako aisa Nani gondiga nene na wagotonya Kote katale ya bisofu beli Wacha isi ya muka na lajio matala ya zami Ijaba ya moya Okerae Saka Masara kuna nyambra doti na kuna buru Alex. Watu wa Kenya mnasema huyo ni wa Jerry. Haya sawa. Kama kamsana kuna tena sana. Joyce nyo. Ili tuga yo ngeta slai. Ana ali wanda kaya ngaro moga ka yure juwere. Ego po uru karo boro andira ngayo ka kenyi. Akiyo ay arudanga kiwa kana na kora ni nani. Ambonse kere. Kaina di mana kariya ko aisa. Kaina di mana kariya ko aisa. Kaina di mana kariya ko aisa. Nani wandiga nene no ya motonye. Kote katare ya bisobe. Wacha isi ya mutana netira watara ya sabi wacha isi ya baba. Ina. No, tashoba Juni. Ina tashoba Juni. Ah, dena mokato. Oiga, naguka ideo ni. Happy pisolo. Episole. Shoba Juni. Wacha ile baba. Maria, Guiro Ekawo, Randigere, Diega, Wanena, Amerane Atui, Kai Kanyana, Movene Atui, no Kai Kavana, oh Marane Atoira, Angarua, what can I? Akinyamo kawaine akimera tiri iga ile kabo to kanyesai Akinyamo kawaine akimera tiri iga ile kabo to kanyesai Make moso karia matiuga tiri o erovia ne guaro igane Ake maso karia akimera tiri como erovia ne guaro igane Iye kaluwa nenda wa mera ne atui kai kanyanda mo mera ne atui no kai kawendo na joy ne atui ani awa kaluwa Makinya mutia kemera tire kirutai kuai Ada na makinya mutia kemera tire kirutai kuai nego tu kome Makirorana magite kanya makirorana aide kanya makere kabu magigira kumu iye garuwa nenda amera ne atoi kai kanya nenda makijoji ne atoi no kuika endo na joy ne atoi wa garuwa Asante sana kadiri wangu na kuona tena sana mogini leo ni top madhabahu makomboki Alex wacha mipishori mweki kasarani asante kidai mokorino wansipi asante sana Kairetu Joy uko fiti sana MC Ndongo Masharia wa Irimo Dr. Kamau Kennedy Kamau wako
CBB Boda Bodas. Yeah. Devi wa Germany. Na kuona sana Devi wa Germany, asante tena sana. Kama waspika na kuona sana ka show between. Chega wapi tena? Ndakwenda takwalia mabazo anara na mona gaine muira nakandewe none wa kuira ndia nakatote ane tuturia geteo joy nagetigura gona mia Mashabiki barudu akarebe Karama mechanic Wawaya ringara gara chikayone Nanira joy kaire tukanini Ire tuka miaka 11 Ndaku wale mwaki Yote mutumia wako wa mburi Joy yamenyete ndare na mutino Joy yamenyete ndare awanyo Wow. It is your time to shine. Aduri magwita atake. Aduri magwita atake. Aduri magwita atake. Atumia magwita mukawe. Imwana siko nana ya subuwe. Yokwera wabioria tokoidia. Itie aigwa gaka tagatuni. Ogaka. Watu wa TikTok. Haya. Geduke wanyo kavi. Aduri magwita atake. Atumia magwita mukawe. Imwana siko nana ya subuwe. Sigo kwera wabioria tokoidia. Itie aigwa gaka tagatuni. Ai, na kagushe chekere kunemela ndona ina gifungo giakwa. Asa. Nakegere mtoto ire nawe warigia. Karia maneo ende bondo bogi. Nakere tikare tanawe azoe. Kaneo niende mundu mugima. Nakere tawe ngokaje take. Nawe gandide akana gaku. Joy pere no ciothe tiga bangi. Shokera rege. Atumia aria munyararaga mabebi daddy rorone rwanyu. Miakene yothe tuikaranĩtie tha. Ewe ndĩ mũndũ mũgima. Ũgacoka ũkanjĩta kĩo. Twende baba. Twende. Nakere tikare tanawe azoe. Niwe gandide mundu ni mugima. Nakere tawe ngokaje take. Nawe gandide akana gaku. Iti bere no ciothe tiga Shokera rege. Shokera. Tekere tuikarĩte nawe wezoe. Tekere tuikarĩte nawe Nĩ ũndũ wa andũ arĩa wezoe. marugamaga mabebi daddy. Mabebi daddy. Tekere tuikarĩte nawe wezoe. Kinya ndĩraigua kinya kaingĩrĩra. Tekere tuikarĩte nawe wezoe. Onawe nĩũĩ ndĩ mũndũ mũgima. Ndokenda wegũka njĩtake. Imagine. That is emotional. Yani emotional. Kazi za kieni. Twende kale ya baba. Na wewe ndeithia akana gaku. Na wewe bere ino ciothe tiga bangi. Nakere mtoto ire nawe amenyonyo. Karia maneo ende mũndũ mũgima. Ariama. Kanda wega kanuma we mamenyonyo. Na wewe wega ndĩ nyina wa kana gaku. Amenyonyo mbere indo ciothe tiga bangi. Tutanahĩtania nawe wezoe. Wanyuaga bangi ũkarĩa nginya kajamba. Ndakũria uma kũka njĩra ngomero. Ndũkacurie njĩra. Mbere indo ciothe tiga bangi. Twende. Okera. Etagwo amenyonyoka wa boy. No masana.
Peter Tenga na kuona sana. Maureen asante tena sana. Na kuona tena sana, asante. Mary J. Peter Tenga, Mary J, asante tena sana. Kuekelea hapa. Jagawanyi na wamokula Mogidi ko top wale wa maito Chicago etigera wa mona au tokinyeta tolele tonadina kumato tutugania ya koreana ikome naguanga na mwivu asevenye kona na konya totiria nengo ya igoi ine na ngiraro kuinena kaya kuigana igana kuririkana na twarerirwo naguo patigeta na ndo tari kore buju Apollo Arroyo na kuona tena sana. Real Silva na kuona sana. Tandika Wairi Mabire toa wanja Spice Magena. Mary Melissa JJM Nyabrado Atikebo Kiptop yule toa wanja Johnny Sunga no tukoro tamune koe Wengo nari sosiali isaniri ogani Akira gina mura yura mulina maginya Mare amukai okazine muhunu motu Yadhi atenga maitwa dhire taikana kea noe Roge tiwana wana mwale wa maito Roge tuwa utirio kearu utirio ngeriko Mama na toromo ya giatua Kwa imama Kevin Bogu na kuona Mary J We mwena wana nyukie Salimika sana Stevoni aje Nimesalimika Wokera Show Tonduru baru teka rore kenyaine Baba kunite ile amba tandu Baetaniria na muduri umwe wale waitora Muduri siare ngatira kamere anjuru Inengene na bitika kware sanja mai Baba kiwala muduri ngona ya kiramo Sirawa siro baba kyo tena meketana toy Toge tirio inena kajo Sagi kiandore kasi amunga noi kone awe waro me akereresa kampeni ya urwa baba bekiro ni atumia na duria kanila tondo ne njua bakari baki akana jera baba litwa uroi atwa riro divitare ate koigwa ikumango ineri botiere okama mandare ona ndare kiro aleke kero iro wamenyonyo Wokai John Suga na kuata na sana John Karishwe Wale wokuigile tonga yone basanake Eda menyirie te nyumba itire managira Iria baba kuire kwa gire tengesia mune koi Ikene muroka njohu joke mwari anjarie Utanga ona mama amburi na ngombe Ego na maburo tisia ndiyo ke mumunyo Ukiro todie yuto utokire nako Tokero tubira Nakuona sana Mochiro Borwandongo Morri nasema leo Derito Amoro Mary J Kevin Ibongo Mochiro Borwandongo Nice one, asante tena sana, tonda sana Ienda sana Ni watiga mete onare me
Wina ruina Kenya aretwa kinyandia ikaba ikale omuthenya ngombera ngomithia tukombete riu tutiyutie ukoba rusiba omuthenya ngombera ngomithia tukombete riu tutiyutie ukoba rusiba Kenya ni endio yetuaya nebia Kenya ni endio yetuaya nebia Kenya ni endio yetuaya nebia Kenya ni endio omundu ciake wewe omundu anengerwo ciake negoru mesia kwa he guthieko akonywa tukinye tendere aruruma turengirie aria mbere-ini mathiete gukomba na no tukaria kabaka maua ikia wa mugu no mbia cioneke neke wanjirwo ikieweco ucio ni ukoma kabaka maua ikia wa mugu no mbia cioneke neke wanjirwo ikieweco ucio ni ukoma Kenya ni endio yetugayane mbia Kenya ni endio yetugayane mbia Kenya ni endio yetugayane mbia Kenya ni endio tumenye kidukuru atenda marenda twendie bururi kaiwe moru atia togo enderia uyu nake wajako yaratwirire enda kungembia tuge supermarket twendagie engere cia iti na Kenya ngimo uguo igana iti ni ithathatũ akĩo indiramenya wajako yagucagia ruku na Kenya ngimo uguo igana iti ni ithathatũ akĩo indiramenya wajako yagucagia ruku Kenya ni endio yetugayane mbia Kenya ni endio yetugayane mbia Kenya ni endio yetugayane mbia Kenya ni endio tumenye kudukuru yako nenengerwo thaici enogete wanengerwo guthii othie Tanzania nake wajako yaratwirire twenda kugia mbia tuge supermarket twendagie ngengere cia iti na Kenya ngimo uguo igana iti ni ithathatũ mĩnyonyo ndĩramenya wajako yagucagia ruku na Kenya ngimo uguo igana iti ni ithathatũ akĩo indiramenya wajako yagucagia ruku Kenya ni endio yetugayane mbia Kenya ni endio yetugayane mbia Kenya ni endio yetugayane mbia Kenya ni endio tumenye kudukuru nyambura andu atia tukaenda majuu Ivano Kosa na kuona Paulino Waroi na kuona Odo wetagwa asante tena sana Dams Kams na kuona sana Jeni wati kwa rona gana wewe ni edio SK Junior Luga ni edio Tuendiando matiana ine Tatuiende uragia konyua gage Getomi pecha evitu Utuire aire na evape Norirea waire nguai Kimenya negithukia topogucagia Norirea waire nguai Kimenya negithukia topogucagia Waeire githukia tombo Gikinyoni anyumire mburotinoi Waeire githukia tombo Gikinyoni anyumire mburotinoi Keuna Keoru Kevin Bogu na kuona sana Mwangi Wancho na Steve na kuona tena sana Mary J Nakusia wamere akeri atatu na kana Nondire kizunguzungu Neimaja nondire matumageitika Naniguo kware na riua Neimaja nondire matumageitika Naniguo kware na riua Neimaja nondire matumageitika Waheire githukia tombo Gikinyoni anyumire mburotinoi Waheire githukia tombo Gikinyoni anyumire mburotinoi
nakuona sana waajabu Moikia Muthoni, dakika zinakimbia wapi? Waeire Ariamba waeire inyori tikira waeire wezukia tombo gekenya ni anyumire mburotinoi waeire gezukia tombo gekenya ni anyumire mburotinoi Angai anegwa kwale na riwa aya one master ginyako dansi ndo si akupi peso etago amenyonyo kama boy baya sana emane wa amenyonyo dakika 10 Pone morugo que era Pepe solo. Tauga elangwe vandile ewanoriuire ke ana maithori susitwa menya nire kamuka waine andũ andĩkĩtwo mwena wa rivarodi hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ hau kamuka waine nĩndakenagio manĩbira ya susi no ndiamenyaga arĩ ũndũ anjĩciragia ĩgithĩ nake atũria njĩtagĩra wa mamita wote mago sweetie Ozia muiguithia sondore andi wakwa Yekuwa eja kota eja kiro Tukiro narua tukiro thina Imagine Oha eja kwa Spice magina hapa na moto We Ode wangayone Twana sana Wamenyera na itaria mieri etatu Tukiambĩrĩria kũinũkanagia nake na maita maingĩ nĩandĩagĩra mbĩa ngaiga nĩ Ngai wa kũheo ti kũingĩ rũtene rũrĩ ta ndũrĩ mwĩthemere naguo mũtino rutaga mũndũrĩrĩ maĩciti nĩathithĩte tũinũkanie ngĩmũkararia ngĩũa ndiagaguoneka ikana mamita gũtũma gwĩciti Ozio muiguithia sondore andi wakwa Yekuwa eja kota eja kiro Tukiro narua tukiro thira Nakuona sana Devi. Kwani Devi ulienda Sierra? Nimite inoro tatha inya cio tuku Nĩũthiĩ rĩu tũrorete na mũciĩ Tũtana nginya harĩa tũcukagĩra Ndereba kĩrwa tonye ngari gĩthaka Gĩthaka-inĩ twerirwo tũrute nguo Gĩthaka-inĩ twerirwo tũrute nguo Gĩthaka-inĩ twerirwo tũrute nguo Abondo asomoke na thuti ya Ngai Tukirwo tukamatane mbilimbili Susana kahĩndĩ yengĩirwo tangũkwa Kana wa mamita gũtũma gwĩcuti Ũthiĩ mũiguithie ũcio ndwarĩ andi wakwa Yekuwa eja kotwa eja kiro Tukirwo narua tukirwo Kevin Ibogu nakuona tena sana. Naonekana figa. Niko na figa. Haya. Niko na figa namba 8. Namba 8. Sara gua. Nila idero. Todie. Yaani wamenyonyo. Isio kama leo. Wamenyonyo. Aya.
Aya, we. Aya. Ai, ai. We. We. Ngoja. Ai, hata mimi wacha nichukue hiyo. Hata mimi watu wa kamera. Sokera lege. Ona nie. Iya do kamera. Ado kamera rumano. Sokera lege omenyonyo. Wamenyonyo. Era unani. Akinya kana ita na wake muito Wamenyonyo. kana joyo ugari Ndirage matara mundu rani haipu ni haipu bueno nikirio ni 360 we no masa ada danda vamere marono rudisha dade we wamenyonyo no karakare tondo ndera tuonire tena wangari anakorire mburo titurainukania ananjira ni araigua guoya tuinukanie wangari ndiondo nĩ mwĩrĩte ona ngĩtigathingĩria nake njoĩ Radiri wawe mpawe we salimia kero sana ndira muonire mwena wangari eguo ndira menyire wako nĩ ũnjuo nĩ wangari anyenda agĩmũrega nĩ wenjũĩ nyenda agakũcere bagabaga ciaku ndingĩhota bagabaga ciaku ndingĩhota njoĩ bagabaga ciaku ndingĩhota mũndũ rau akĩũni nĩ akuthie na bagabaga ciaku ndingĩhota emenyonyo yaku ndingĩhota ihoni ciaku niĩ ndingĩhota tũitũ emenyonyo yaku niĩ ndingĩhota ona ũngĩndiga ndingĩria nocio ona ũngĩndiga niĩ ndingĩrĩra wandiga gũcaria no ngũhũre nginya mĩnyonyo yaku maya ngai tikamenyonyo ndĩ toro twĩkĩre mĩnyonyo tũrĩkie ĩka rĩngĩ mĩnyonyo ya mũico ndagĩkia mwa mĩnyonyo yoni wa mĩnyonyo Ui. 1, 2, 3 kamata edakolini ũrĩgũrũka edakorire tiga kero akoire we ũngĩagũrũkitha bara mwathani huyo nĩ mĩtũkai oyo ai hiyo si kitu ngumu jaribu eka hiyo kasi kitu ngumu climax ikuje chukua gita
inywe amenyonyo ginya haya. Okay, let's not even do it. Okay, go a video Mark George. So ka haria uke ugo ringi weri weno wa minyonyo re climax di haria baba ukatukwe ando camera nande wa camera tudie Mark George uka baba Mark George minyonyo Mark George ukwira kamera atia uba inuke wa minyonyo kawa boy, how do you feel? We are very happy. Why you atia? How you feeling? Jagirite gathie onako nduri twakena muno tukiambirie na minyonyo kane riu ni thaisi ni ndaririkana wa minyonyo joy we ngeithi tageithia andu eri atatu wa mbere twendithirie DJ Mwash happy birthday ya Mwangi happy birthday to Mwash happy birthday na tukwire ni tukwendete wi ngoro njega na tukwendithirie ugie miaka mingi yani ya gutugia tegoku agututunya Aitheka muno mwanzo OJ, God bless you and happy birthday. Mundu ungikwenda kugeithia. Yes. Acio ngigomba kugeithia ni mafans othe akwa kuria Keno, othe akuria OJ HQ na ya Keno, othe ni mageithire Kinjumura. To ngeithi ni nyingi Joy. Mageithie othe ni nyingi. No mageithirie cio othe Kinjumura. Majetire ginya kuu nguone. Ndatumire o video tu kuu nguo. Kira Alice cheki. By the way, arabu ndamio ya radio naga wega onanie. No aya maiguire mugambo matire makuona ni ndi makuona. Riu thina cheki. Joyo. Thina wako ukoragwo wi umwe. Ndoka kaina. No kamwire ni nguria. Na joke ngeithie mundu gutwa. Kugeithia Chatra ndimwire ndimukenu joke ru acio ngi ni akina mam joyo ngimaka kuigwa mami ni muthi kafe we kai tukumugeithia Jesu ni muriithi mami hari ori tona ndame andu ranyona Jesu ni muriithi baba ni agucokerie Jesu ni muriithi wa ng'ondu ciake atiriri mamu wanyu ni bishop we tukue serious othe ni atungatiri wathi he dadi kai kaba ituguo matari huti we uri mwanyu niki mami ni evangelist kai na ke baba mwako uyu ungi turamutua bishop Tejuge dada Sara haya liwe kanitha uriku wa Korino kode mu Korino ngoro ni haya nitugoka kihingurwo bishop nikuhingurwo kana gukunurwo nitugoka gikunurwo bishop we are very happy ni ndwa gutucerera ngai we moya kurathime na ndakio ni kurehetwo ginya ni muras kudete muno ari aguo thank you muno wana wagithindu gitugeithanirie muno nguthi mageithie muno na ari othe mekundumite ngeithi mutikajeterere haria gate-ini othe ni ndageithia Joy mekunjite ndimageithie na ari mekugite ndimageithie guku geithikai Kinjumura muiganire Mark George andu makenete muno ni ndona baba Muthoni kana wa weru haria Karibaribi wewe niongeza maziwa daktari kama unenda kuona wana net na mundu etagwo MC Gathire ni auga ati na kugeithia muno by the way MC Gathire na mundu etagwo Nyamunyama nginya kadege imwe na wa ni Ciaro imwe na wa Ciaro na wa Jikwa Sun City ni ndakuona na JP Moirero ona no ndakuona na mundu etagwo